Ya kana tũkĩaranĩria mũno makĩria ihinda rĩrĩ rĩa andũ makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ COVID-19, nĩ kuga gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ, nĩ kuga tũgweterera mĩaka 10 nĩgetha mũndũ ambie kũigithia kĩndũ. Maũndũ maikaire atĩa? Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa? Maina kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa mwangi nake Maina nĩ awa mũnyite ũgeni oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. No wega ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩtongoretie kana ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Mena mĩthemba ta Pentatile, Pentalong tile, Pentabox, Pentacave na mangĩ mangĩ, na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi. Makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ ya rũma na gũtirĩ marĩhi mangĩ ma transport. Ndũkĩaranĩrie nao, rĩha 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku. Ningĩ no ũrĩhe na installment, o kahora o kahora, warĩkia kũrĩha makũrĩhere mabati. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Penta mena wabici njerũ kũrĩa Penta Business Center, barabara-inĩ ya Rũirũ gũthiĩ Kamĩtĩ. Wabici njerũ harĩa wabici njerũ harĩa Penta Business Center, barabara-inĩ ya Rũirũ gũthiĩ Kamĩtĩ. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thengiũ mũno makĩria. Ĩ rĩrĩa wĩ thĩ mũno rĩ, tũranie, nĩkĩ gĩgũcanjamũraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ mũno makĩria? Nĩkĩ gĩgũcanjamũraga? Wĩra tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Ũhoro wĩgiĩ ũmũthĩ nĩ tha cia Mwathani, na no ũkorwo ũgĩkĩrwo hinya nĩ tũmaũndũ tũingĩ tũtiganĩte, na rwĩmbo nĩ rũmwe rwamo. Hihi no wende arĩa makwendete, arata aku na arĩa makũhũragĩra thimũ makorwo magĩcanjamũrwo nĩ rwĩmbo rwa Tiganĩtha rwa wa Kabura Josefu? Oya thimũ yaku, ũhihinye star 811 star 502 hash, ũtũme na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrĩkũ. Tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩrĩirwo, tiganĩtha cia mũnyũmbi, ingĩrĩo kĩara-inĩ, ingĩrĩa gĩko, ingĩherithĩkĩte ngacua. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo wa Kabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ. Onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu Tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ, ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ ndigĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Tigĩrĩra tanganja, hihinya star 811 star 502 hash na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũu rwa Tiga nĩ tha. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ na ngũmenyithia atĩ ndĩna ciringi 50,000, na ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa ha M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 800 8383, 800 8383, account name mwandĩke kiugo "jaza" na ũtũme ciringi 100 peke yake. Paybill nĩ 800 8383, account name mwandĩke kiugo "jaza", ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 50,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Tũgĩkinyia thaa 3 ũkorwo wĩna ciringi 50,000 thĩinĩ wa mũhuko waku. Tũranĩria na George Waciũri. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa kambuni ya Optiven. Tũkorwo tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ wũigithia, ũhoro wĩgiĩ kũhithia kĩndũ na nĩgetha rũciũ ũgakĩona rĩngĩ kĩrĩ o ũrĩa. No ngwĩciria ndũngĩhithia kĩndũ kĩone ũrĩa kĩrĩ, no reke twambe twaranĩrie nake. Karibu sana. Nĩ wega. Nĩ ndakena nĩ tondũ waku gũka. Asante. Wambe ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩga na matukũ maingĩ anga twĩrĩgaine mbere ya COVID, maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa? Nĩguo, nĩ wega bwana Maina, nĩ wega mwĩroreri witũ. Rĩtwa njĩtagwo George Waciũri na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Optiven, kambuni ĩkoretwo kuo mĩaka 20, na tũteithagia andũ a Kenya mũno kũigithia nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega. Na tũrĩ gũkũ Nairobi, gũkũ Absa Plaza, 14th floor na 15th floor, na tũkũrĩ matũũra-inĩ kũrĩa Kiambu, kũrĩa Kitengela, kũrĩa Machakos, no rĩu gũgĩciarwo nyumĩte kũrĩa Rware, kũrĩa Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Kieni. Na tiga kũruta wĩra wa gũteithia andũ kũigithia thĩinĩ wa real estate, ndĩ mwandĩki. Nĩ nyandĩkĩte mabuku maigana ũna nĩgetha andũ makamenya harĩa George Waciũri aumĩte. Na rĩmwe rĩtagwo Sole Kanigo nĩrĩo rĩrĩ, na mabuku maya nĩ makoretwo makĩgũrwo mũno, na mona magũrwo mbeca icio tũgatwara thĩinĩ wa foundation. Twĩna ciana nyingĩ mũno tũteithĩtie thĩinĩ wa counties kũmarĩhĩra gĩthomo na thukuru na gũteithia andũ akũrũ thĩinĩ wa Optiven Foundation. Na ndĩ na gĩkeno Maina nĩ gũkorwo gũkũ twaranie na andũ aitũ nĩgetha tũmateithie sana. ũrĩa mangĩhota kũigithia nĩgetha rũciũ rũkorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Rũgendo rwa ũigithia rũtikoragwo rũkĩrĩ rũhũthũ. Ngwĩciria thaa icio ta ũrĩa ũkĩũĩ mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ na hanini. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe he mũndũ ũraigua ũkiuga kũigithia akarigwo nĩ atĩa ũroiga. Nĩguo. Na kwa ihinda rĩa mwaka ũcio ũmwe rĩ, hena mũndũ ũroiga narĩ korwo nĩ ndoĩ njige kĩndũ no kĩrekwo gĩ thĩna rĩ, ngwambĩrĩria atĩa? No mũndũ no akorwo arĩ ũguo nĩ ma thuti ĩyo wĩnayo nĩ ta ici iretwo cia andũ aya andũ matarenda gũtengũra, ende kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ nĩ gũciarwo ĩ ndũĩ ta rĩu mũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mwana mũrĩmĩre nĩ ithe ndoĩ thĩna nĩ kĩ na ndoĩ ona indo nĩ iramatagwo na nĩ kũhurunja ahurunjaga. Rĩu mũndũ arakuona na thuti akarigwo rũiga atĩa, niĩ ndingĩhota kũgũra thuti. Reke njuge ũcio ũrona harĩa rĩngĩ arigwo atĩrĩ wacũri nĩkĩ arauga ũhoro wa kũigithia na niĩ kinya cia kũrĩa hwaĩ-inĩ delay. Njuge atĩ Ngai nĩ atũhete ũmenyo, Ngai agatũhe hinya na Ngai agatũiguĩra tha, twaigua twaigua rwĩmbo rũkiuga atĩ we ũrĩ hau no ũkorwo ũtarĩ na mbeca cia kũigithia ũmũthĩ, no ti kuga rũciũ ndũgakorwo na ciringi ĩyo ya kũigithia. Rĩu ngĩrora mũndũ ta niĩ George Waciũri, niĩ ndĩ university ona bithi ya kũrĩha university ndiarĩ. Ndenjaga andũ, yani ndarĩ baba Kĩnyũthi? Ĩ, kĩnyũthi. Ngakwenja ũkandehe ciringi 10, ngahũrĩra andũ nguo nĩgetha mbeca icio ndona ngarĩha bithi nacio, ngacoka karumu karĩa ndarĩ nako kũrĩa university ngagatua library, okorwo nĩ mabuku ta maya ũgoka ũgathoma ngakũrĩhia. Ĩtagwo humble beginnings. Twauma university gũthiĩ nĩ mawĩra hĩndĩ ĩno nĩ no Moi regime yarĩ kari mũno, gũtiarĩ mawĩra. Rĩu twĩragwo we George ona warĩkia thukuru ũgũcoka ũkĩeni tondũ gũtirĩ mawĩra. No ngĩnyita arata kwana, reke twandĩke application. Ndirikanaga ndandĩkire application 300, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ email, ũguo ũratwara marũa ũkarekia kũrĩa uchumi, ũkarekia kambuni iria ingĩ. Na Ngai akĩkĩhingũra harĩ application icio 300, ngĩkĩona kawĩra kũrĩa uchumi as an accountant. Ũguo njĩre mũndũ ũrĩa ũranyona atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no Waciũri atĩrĩrĩ, Waciũri nĩ mũrũgami wa kambuni nene ĩtagwo Optiven, no kũrĩa tumĩte kuo kũraihu. Wacoka kũrĩa Kieni, hey, 1984 twarĩ gũkua nĩ ng'aragu. Tondũ Kieni nĩ kũndũ kũmũ mũno, gũtiarĩ irio, ng'aragu nĩ yũkire. Niĩ my father akuire 1978. My mother ndathomete, ũguo twarĩ na thĩna mũno, na thĩna mũingĩ mũno, ũgathiaga kwa andũ kũrĩma. No thĩna wa ũmũthĩ ti kuga atĩ rũciũ nĩ ũgakorwo na thĩna. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ona wĩna thĩna rĩ, turia maru, hoya Mwathani, ũmwĩre ũmũthĩ no ngorwo itarĩ na irio cia kũrĩa, no rũciũ Ngai no ahingũre mĩrango. Na rũgano rwa George Waciũri nĩruo rwĩ haha, mũndũ athomaga akarĩra, ũkarigwo mũndũ ũyũ no ũrĩa na ibuku rĩrĩa ndandĩkire nĩgetha kũ encourage mũndũ wĩ harĩa atuĩke encouragement atĩ ũmũthĩ no ũrarĩre ndũrĩ na irio cia kũrĩa, no rũciũ nĩwe ũgakorwo ũkĩheana irio. Ta rĩu ngĩrora thĩinĩ wa Optiven, njugaga atĩ mbeca iria tũthondekaga thĩinĩ wa Optiven, 5% ithiaga gũteithia andũ arĩa matarĩ na hinya. Ta rĩu wiki ĩrĩa ĩrathirire twarĩ Ivovwani gwakĩra mũtumia watigirwo nĩ mũthuri ena ciana ithano, tondũ nĩ atuĩka epileptic, nĩ aragwa kĩbaba, tũramwakĩra kanyũmba. Wona mũtumia ũcio ararĩ mũkũrũ, rĩu nĩ ethĩha, tondũ ithuĩ rĩrĩa Ngai akũmbire wagĩa na kĩndũ kĩu ũmenye wĩ servant, ũrĩ cano ya gũtwara indo icio cia Mwathani. Na nĩkĩo tũra encourage andũ aingĩ mũno atĩ wagĩa kĩndũ ndũgetĩe, tondũ kĩndũ kĩu ti gĩaku, ũrĩ custodian. Na nĩkĩo kinya nĩ njĩkaga lot of mentorship ya andũ a biacara na startups, ĩtagwo George Wachiuri School of Mentorship. Ũgoka thĩinĩ wa Zoom, twagũthomithia ũrĩa ũngĩthondeka biacara, ũrĩa ũngĩigithia, tondũ o ũrĩa andũ makũigithia noguo mawĩra namo mokaga. Ũmenye mawĩra ti thirikari ĩthondekaga mawĩra, nĩ andũ aya me mabiacara-inĩ. Wahingũra biacara ũkandĩka andũ erĩ, ũkandĩka andũ atatũ. Na nĩkĩo ona ta ithuĩ thĩinĩ wa Optiven tũkorwo na ngũrũ ya kuga atĩrĩrĩ, mwaka wa 2030 no nginya twandĩke andũ ngiri 30, 30,000 employees makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa vision ĩno ya Optiven. Na tukauga atĩrĩrĩ, mentorship ĩyo rĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ. Ũkona rĩngĩ we wanjĩrĩirie biacara ĩkĩgwa, ngakwĩra niĩ Johana George Waciũri nĩ njĩkĩte biacara 15 ikĩgũaga. Biacara 15? 15. Ũkambĩrĩria ĩmwe. Nganjia ĩno ĩkagwa. Nganjia kahaya ĩkagwa. Nganjia tourism ĩkagwa. Na kũgwa nĩ kuga atĩ watigwo ũtarĩ kĩndũ. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe biacara yagũire, wabici ĩkĩhingwo, ndiarĩ na license, wabici yakwa yarĩ Uhuru Park na kĩrĩkanĩro na karatathi ka notebook na karamu. Mwaka mũgima ndũrĩ kĩndũ, ndũrĩ fair, ndũrĩ kĩ, warora igũrũ ndũrona kĩndũ, warora mwena ndũrona kĩndũ, no ũkaririkana atĩrĩrĩ, Ngai rĩ e hau. Na Ngai naringire kĩama. Rĩu Optiven rĩu na nĩ nene gũkĩra George Waciũri rĩu, na ndĩ hakuhĩ gũikio nja, tondũ rĩu rĩ andũ arĩa twĩ nao nĩ gĩkũngĩra arĩa marutaga wĩra kũu, andũ 400, na ona itarĩ kuo Optiven Nĩ ũrathiĩ na mbere. Aha. Ĩĩ. Thank you, thank you mũno makĩria. Nĩ rũgano rwega mũno makĩria. Ũhoro wĩgiĩ to gwĩciria we wiki. Ũguo he mũtumia ũracokire wĩthĩ nĩ tondũ wa kũmũrũmbũiya. Kambuni 300 rĩ, wacokirio nĩ kambuni cigana ici wathire gũikia marũa he kambuni 300? Tondũ he mũndũ wĩ harĩa nĩ arĩkirie thukuru na auga atĩrĩrĩ, niĩ ndwarĩte rĩu ndwarĩte kambuni ithano na ndiĩ nginya ndĩrahũrĩrwo thimũ. Harĩ ici 300 nĩ cigana cia respondire na nĩkĩ kĩagiririe ũkue ngoro? Reke njuge, twandĩka marũa macio rĩ, tweganire tũrĩ imwana inya. We ũkerwo niĩ ngĩtũmwo Baba Ndogo na ngĩtũmwo taũni ya gatagatĩ, ũngĩ agatũmwo industrial area. Ũgĩthiĩ kũrekia marũa macio rĩ, ũrathiĩ na marũa mana, matatũ marata aku na rĩaku. Ndirikanaga ndathire harĩa uchumi, ngĩamba ngĩgatwo nĩ watchman. Ngĩrwo, "Kijana, gũkũ gũtirĩ wĩra, ũthiĩ biũ." Ngĩmũthaitha, "Oi, bwana security, marũa maya nengera tu HR." Na tũgĩthiĩ tũkĩrekagia ũguo marũa macio 300 kana application 300 rĩ, ngĩtwo interview inya. Ndetwo inya rĩ, ngĩgĩthiĩ kũrĩa uchumi, ngĩka interview. No gĩtũmi kĩa nyone wĩra, na no nyende kũria andũ anini, hĩndĩ ciothe rĩrĩa warĩkia thukuru, ndũgacoke gĩcagi. Ĩta andũ arĩa ũĩ, ũmere atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩroka kũruta wĩra volunteership. Ndathiĩte kũrĩa gwĩtagwo Nyaga Associates kwa audit, kũruta wĩra for free. Gĩtũmi kĩa heo wĩra nĩ uchumi rĩ, maugĩte atĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrutĩte na audit rĩ, no hote gwĩka mathabu ma uchumi. Hau nĩguo ndonire wĩra. Tondũ ndwathire gũkoma. Ĩĩ, ti gũkoma. Tondũ andũ aingĩ, reke njuĩre Maina, marĩkagia university makainũka. Nĩ rĩu wona wainũka, rĩu maũndũ nĩ mahĩtana. Wandĩka university, thumbũra andũ, hũra thimũ, ĩtana, he internship. Rĩu ithuĩ Optiven nĩ tũheanaga internship 30 o harĩ mĩeri 3. That internship, ndĩrarĩ gũcemania na mũndũ wĩtagwo Professor Kiama wa university, twĩna MOU nĩgetha tũkamahe andũ ao rĩ work study internship. Na njũrie Mr Maina, andũ arĩa marandora arĩa mena biacara, tiga kũhinga mĩrango ĩyo ya biacara yaku, hingũra mĩrango. Mũndũ ũyũ wa university arenda o handũ tu ha kwĩgitia, egitia hau, amenye atĩrĩrĩ, ũkwĩkĩte HR rĩ, head of HR nĩkĩ ekaga? Ũkwĩkĩte finance rĩ, mũndũ waku wa head of finance rĩ, nĩkĩ ekaga? Reheo maratathi anjie kũrora. Na wona twamahe encouragement, nĩ tũkũhota gũthondeka andũ aya, tũmomĩrĩrie. Tondũ Mr Maina, andũ aitũ, ciana nyitũ nyingĩ, ona gwitũ kĩeni kwĩna graduates nyingĩ mũno macokete mũciĩ. Nawe mũndũ wa biacara, twĩna biacara 1.7 million, no tũhote gwĩka atĩa? 1.7 million companies, no tũhote kambuni ici ithaithwo nĩ thirikari. O tukĩhũra wa BBI, thirikari ĩthaithe kambuni ici 1.7 million according to Kenya National Bureau of Statistics, mahingũre mĩrango yao. Mũndũ erwo atĩrĩrĩ, "Optiven, oya andũ 30 haya, we kambuni yaku oya andũ 10," nĩgetha ciana ici rĩ ndigũcoka macinani, ciũke irute wĩra, ituĩke mũndũ ta Maina. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Oh yes, thank you, thank you mũno makĩria. No wega mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na mũthuri George Waciũri. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Optiven. Na nĩ wakĩigua kũrĩa kiumĩte. Kwandĩka marũa kambuni 300. Ũguo nĩ kuga nĩ marũa 300 rĩmwe merĩ, agĩetha handũ angĩnyitĩrĩra na nginya kwĩrutĩra. Nĩ kũrĩ andũ moragia atĩ nyuma hau gwĩta mheshimiwa roko nĩ tuĩka mheshimiwa gwĩcia nĩ kũmenya gwĩka atĩ kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, nĩ sawa, niĩ nĩ nginyĩte haha ũmũthĩ, corona nĩ ĩrokire, niĩ ningĩ twĩiringi kabiacara gakwa, ona rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ kareyũkĩrĩria. Ta rĩu harĩa tũraria nao haha ĩ, tũkĩmahe mbeca ici cia jaza jaza, ũkaigua mũndũ ah, niĩ rĩ ndutaga o kawĩra ka makanika. Ũkaigua mũndũ ũcio nginya ndarĩ ti tarakenera nginya wĩra ũcio mũndũ araruta. Tamba ũtwĩre rĩu rĩ, bata wa mũndũ kwamba kũiyũkia wĩra ũrĩa araruta ũrĩa ũhana rĩ nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ningĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩigithia atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, kawĩra karĩa gothe kana wĩra ũrĩa wothe Ngai akũhete, wa mbere nĩ kwamba kwenda wĩra ũcio. Okorwo wĩ mechanic, anjia kwĩbatithia uge nĩ niĩ mechanic ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa East Africa. Okorwo East Africa, ti East Kenya. Africa, o ti Kenya. Okorwo wĩ mũhati, uga niĩ nĩ mũhati ũrĩa mwega mũno hataga, andũ othe makanjia kwĩrorera. Tondũ wenda wĩra ũrĩa ũrutaga, noguo Ngai akũrathima. Namba igĩrĩ, wĩra ũrĩa wothe ũraruta, gĩa na kĩoneki, gĩa na vision, uge atĩ wĩra wakwa ũrĩa ndĩraruta wa mekaniki rĩ, nĩkĩ ndĩrenda kuona mĩaka 5 ĩgũka? Na wagĩa na kĩoneki kĩu, noguo hinya ũkaga. Rĩu Ngai nĩatũhete hinya wa gwĩciria. Nĩ ti mũndũ wothe wĩciragia wĩna hinya wa gwĩciria. Ngai nĩatũhete hinya wa physical, yani energy ya kũruta wĩra. Na andũ aingĩ mokaga atĩrĩrĩ, George, thiĩ rĩ, Maina rĩ, thiĩ na capital. Ũkĩhetwo capital ya hinya, ĩ nĩ wĩra mũingĩ mũno ũngĩruta na moko maku. Moko maku nĩ ũhetwo capital ya meciria, ũkaheo capital ya ĩtagwo emotional. Emotional capital. Tarĩu andũ arĩa makoragwo na emotion different kana cia kũrakara nĩ maremagwo nĩ biacara. No Ngai nĩakũhete ĩyo stable emotional capacity, ũkahota gũthondeka biacara yaku. Na no nyende kũmĩrĩria mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ kana wĩ career, enda ũndũ ũrĩa wĩkaga. Wokĩra kĩroko ũkanjia kwĩĩkĩra hinya, ũkauga ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, rĩngĩ ona ndwendetie kwĩna corona, ũkauga ũmũthĩ nĩ ngwendia. Nĩ ndirikanaga ngĩanjia Optiven, mũthenya ũmwe ndenda thĩna mũno. Ndarĩ ndĩhe license ya 5,000, ndiarĩhire, ngĩthiĩ wabici arĩhĩte, kanjũ ĩgĩũka. Na niĩ ngĩtuĩka mũjanja, ngĩhitha kũrĩa rungu rwa metha. Kumbe George nĩ mũraihu, kanjũ ĩkĩona kĩratũ, ĩkĩrũithia ndirica-inĩ, ĩkĩona kĩratũ, ngĩnyitwo, ngĩnyitwo na haha thutha, ngĩkĩrwo thero. No ona ndĩ thero rĩ, nduga mũthenya ũmwe no ndĩtuĩka mũndũ wa kwendia real estate. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kanyamũ, ndũrĩ rũri, ndũrĩ kĩndũ. Ũguo kwĩkĩra hinya kwanjagia o kĩroko wona wokĩra, wekĩra waruta mũrengeti ũguo, ũkauga mũthĩ nĩ mũthenya mwega. Today is a good day. Wekĩra kĩratũ, wekĩra thuti, ũkauga ũmũthĩ no nginya nyendie. Biacara yaku nĩ kwagĩra. Harĩ kĩndũ tũrara kuma kũrĩ ũhĩndĩ. Ũhĩndĩ wahingũra wanjaga kwendia mĩcumaa, ĩkagwatia mĩcumaa, mahoya marĩa mao. Rĩu ithuĩ tũrĩ akristiano, nĩ wega mũno kwanjia biacara yaku na ihoya. Ta ithuĩ Optiven, o Wednesday, o Wednesday no nginya mũndũ othe aingĩre mahoya ithaa rĩmwe. Wednesday tũingĩraga na Zoom. Nĩ mandatory. Arĩa magĩteithĩtio nĩ mahoya, prayer and fasting. Ĩyo tũtibocaga andũ, no mahoya nĩ a must. Tondũ wanjia na mahoya, na nĩkĩonaga Optiven ĩkoretwo ĩ mbere gũkĩra kambuni ingĩ ciothe. Ti atĩ George nĩ professor wa biacara. Ah, ah, nĩ mahoya. Nĩ hitho mwamenyire. Nĩ hitho. Ũguo wĩ hau na wĩ biacara, tageria hitho ĩyo. Of course, wona wahoya rĩ, wĩyũmĩrie, uge atĩrĩrĩ, kanyamũ karĩa Ngai akũhete rĩ, gayana na mũndũ. Rora kwanyu gĩcagi, ũrore mũndũ wĩna gathĩna, mũrifti, mũteithie. Rora mwana ũrĩa orphan, ndarĩ bithi, ndarĩ ki, thiĩ 5,000 cia mararĩhaga day school, thiĩ ũmũrĩhĩre. Na wona waheana, noguo Ngai ekaga atĩ expandaga biacara. Rĩu ngũrora thĩinĩ wa Europe kana thĩinĩ wa Western countries, andũ arĩa metagwo Bill Gates, Elon Musk, arĩa atongu mũno, Jeff Bezos, maheanaga mabeca thĩinĩ wa foundation. No ithuĩ thĩinĩ wa Africa no kũrĩra. Kwanja harĩ andũ marahũthĩra mũno ngarakara mũno, hasora. Rĩu rĩtwa rĩũru mũno harĩ bũrũri, tondũ waĩta hasora rĩ, ũgũtuĩka hasora. Ũbatiĩ kwĩta kĩrĩtwa kĩnene, wĩte millionaire, wĩte thousand, wĩte billionaire, tondũ mĩaka 10 ĩgĩũka, ndĩrakwĩra nĩ ũgũtuĩka billionaire kana millionaire. Ũreĩta ũrĩa wĩtaga, nĩguo ũtuĩkaga. Oh yes, thank you, thank you mũno makĩria, mũthuri George wa Ciũri. Nĩ ũhoro mwega mũno makĩria, na nĩ ngugĩte hau ndigũkĩũria ndigatuĩke ningĩ nga nĩ ndoka mũno, no nĩ wakĩhagweta na nĩ tũkũhagweta oro rĩngĩ. No nyambe ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana nĩ kwega. Nĩ tũgũkũnengera ciringi 50,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũtanakiumĩra. Nĩ tũgũkũne ciringi 50,000 ithaa rĩrĩ, na ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka, thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number, wandĩke 800 8383, account name wandĩke kiugo "Jaza", ũtũme ciringi 100. Paybill number nĩ 800 8383, account name wandĩke kiugo "Jaza", ũtũme ciringi 100. Nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 50,000 thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ithaa rĩrĩ, by the way, koguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩgĩthiĩ kũraihu. Nĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Na ciringi 50,000 nĩ atĩ ũngĩka nacio? To ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Gold Rock, nĩ tondũ marakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ mĩgũnda ĩrathiĩ na mbere na gũkundera. O arĩa nĩ Gold Rock Land Limited nĩ mokĩte na kĩhonia. Mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi, ndagĩka 40 kuma Malindi taũni, na ĩno nĩ mĩgũnda mĩnoru mũno, na marauga no ũkorwo ũkĩrĩma mĩanga, watermelon, mananathi, o ũndũ ũmwe na thoko ndũragiana, nĩ tondũ thoko ĩ tayari, na no ũkorwo nginya ũkĩrĩithia mahiũ. Kwa ngerekano, maroiga thĩinĩ wa ĩka 1 wahanda mananathi, nĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgũkua mbegũ 7,000 cia mananathi. Harĩ kĩmera kĩmwe nĩ ũkuona baita ya gatagatĩ ga ciringi 300,000 na ciringi 400,000. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ gũtirĩ gũtinda ũkĩrĩmĩra. Wahanda nĩ ũguo, no gweterera mwaka ũmwe nĩgetha ũkagetha. Thutha wa mwaka ũmwe ũkorwo ũkĩrĩa thuna cia mananathi macio. Mena ofa, nĩ tondũ nĩ maratwara andũ a mbere 50 gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Malindi, na maragĩthiĩ na ndege. Koguo maraheana ofa, we ũgagĩthiĩ na gatege, ũgagĩthiĩ nginya kũrĩa Malindi, na no nginya ũkorwo ũkĩgũrĩte broti gatagatĩ ga tarĩki 23 mweri ũyũ nginya tarĩki 10 mweri wa kana. Mĩgũnda ĩkuo nĩguo maraiga, na wathiĩ kũrĩa Malindi nĩ ũgũkorwo ũkĩona maũndũ mega na megiĩ ũrĩmi. Na ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na Gold Rock Land Limited. Mena title deed ciĩrĩndĩ, tigũtinda mũgĩthiũrũrũkania, na me kũrĩa wabici-inĩ ya Premier North Park, Eastern Bypass, hakuhĩ na Kamakis. Na no ũhũre thimũ kũgerera 0717 573 150 kana 0718 159 220. Tũraranĩria ũhoro wĩgiĩ wũigithia, na wũigithia nĩ mĩthemba ĩtiganĩte. Ona ũhoro ũyũ no tũgũkorwo tũgĩkĩaria, no mbere nene tũgĩcokereria, nĩ twakorwo tũgĩkĩaria at capital to mbeca. To mbeca. Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩga, ta rĩu he mũndũ ũgũkwandĩkĩra message akũrie, "Rĩu rĩ, ingĩambia na mbeca ta cigana?" Na tareke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhithia kĩndũ, nĩ tondũ no ngorwo nyonaga nyingĩ na ngakorwo nĩ njitangaga ciothe. Mũndũ rĩ, mũndũ ahotaga mũndũ nĩ ũragĩte mũndũ ahotaga kwĩ discipline atĩa ũhoro wĩgiĩ wũigithia, na mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩambĩrĩria na mbeca ti cigana? No nyuma kũriganĩrwo, thaa ici andũ nĩ maretigĩra gwĩtwo itonga. Gũtonga nĩ kũũru, tondũ thaa ici na nginya ateti arĩa me kũrĩa igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũtaretigĩra. Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtonga nĩ kwega mũno. Ta rĩu niĩ ndĩ mũhonoku. Ũngĩrora thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro, mũndũ arĩ mũtongu mũno hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tene arĩ Abrahamu, mũndũ arĩ na indo. Hii, reke atonge. Mwana wake Isaka gũtuĩkaga ahandaga, arĩa angĩ makĩgetha 1%, aragetha 100%. Agĩtonga mũno. Na David onake arĩ mũtongu mũno. Joseph kũrĩa Egypt, like ndakĩrĩ deputy prime minister. Reke mũndũ atonge. Ũguo gũtonga nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũguo gũtonga nĩ kwega, na mũndũ angĩthũra ũtonga ndũgatonga. Mũndũ ũrĩa ũthũire itonga ndatongaga, tondũ ũngĩthũra mbeca no ũcigie. Aha. Aha. That's a nice one. Rĩu andũ aya mahikanĩtie, ndũngiuga nĩwendete mũtumia waku na ndũmwendete. Ũngiuga ndũmwendete, ĩyo hatred no nginya yũke. Ũguo wĩ harĩa ũrauga atĩ ndwendete andũ arĩa atongu, mende nĩgetha naguo ũke. You attract what you have. Ũattractaga kĩrĩa we wĩ nakĩo. Reke tuge atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthũra mũndũ angĩnjĩra atĩrĩrĩ, na Georgia Ngai nĩ ũtongire mũno. Ona nĩ ndĩĩtaga ngauga before thiĩte kũrĩa kwa Abraham, before thiĩte harĩa under 6, andũ magĩtarwo, tũrĩa tũrataga ũrĩa tũratara Elon Musk atĩ nĩwe mũtongu mũno, although nĩ ahĩtũkirwo nĩ Jeff Bezos, no nyende ona nĩ gũtarwo. Tuge wĩ gatagatĩ ka itanga Na icio. Maina nĩ ngatarwo. Na nĩ ngũtarwo, tondũ Ngai nĩ ahete kĩheo kĩa biacara. Niĩ ndirĩ mwena siasa, ndĩ entrepreneur. Wĩra wakwa nĩ gwĩciria nĩkĩ tũngĩka tũthondeke mawĩra, nĩkĩ tũngĩka tũigithie, nĩkĩ tũngĩka bũrũri ũkũre, nĩkĩ ingĩteithia andũ matonge. Rĩu niĩ, vision yakwa nĩ I live to serve. Yani ũtũũro wakwa Nĩ nĩ gũserve. Na ndũngĩserve ũtarĩ na indo. Ndũngĩthiĩ gũteithia andũ ta rĩu twĩna ciana kũrĩa Kisumu, tũteithagia ciana cia ndigwa. Ndũngĩthiĩ gũteithia ũrĩ mũthĩni. Ndĩna ciana Nyĩrĩ, ciana 60 tũteithagia, tũrĩhagĩra bithi. Ndũngĩteithia ciana cia Nyĩrĩ wĩ mũthĩni. Twĩna ciana Kajiado. Ta rĩu gavana Kajiado, mũrata wakwa mũno, tũramwoire ciana 22 tũrateithia. Ndũngĩteithia wĩ mũthĩni. Na wona watonga rĩ, itonga nacio itigĩũkaga. Ta rĩu last year rĩ, nĩ twathire media tũkiuga ũrĩa twateithia ciana. Andũ metagwo Vision Capital magĩũka magĩtũmba 2 milioni. Thiĩ nĩ mũthiĩ na mbere gũteithia. Ũguo wĩ harĩa ndũgathere andũ atongu na ndũgathere gũtonga ona wĩite. Ĩĩ, wĩte gĩtonga. Harĩ staff wakwa ĩtagwo Steve Bogua. Ũngĩthiĩ social media yake, ĩtaga Billionaire Steve Bogua. Tũtigatuĩke andũ a kwĩnyihia kana kwĩira. Oh, thank you. Thank you mũno makĩria. Na tũtigatuĩke andũ a gũkumia thĩna, roho wa thĩna. Roho wa thĩna, tũũkũme. Roho wa hacola. Ũcio nĩ roho mũru mũno. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ anini rĩ, mami witũ nĩ athĩnaga mũno gũthiĩ kũrĩmia kwa andũ nĩgetha tũrĩe irio. No nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, "We ciana ciakwa, mũtikahane ta niĩ, mũthiĩ mũthome, na mona mwathoma rĩ, mũhingũre mabiacara manyu." Na kiugo kĩu nĩ gĩatũteithirie mũno. Nĩ my mother, nĩ twarucire my mother 2 years ago. Oh, pole. Ũguo at age 80 nĩ ũrĩa atũheire mũbango mwega mũno wa ũtũũro, tondũ andũ aingĩ ũngĩmoria, "Maina kũhana atĩa?" No kũhaco. Ĩĩ, no kũhaco. Wauga no kũhaco, ũgũtũra ũhacoraga kinya ũtuĩke mĩaka 90. No korwo wĩ harĩa ũrendia nguo Gĩkomba, uga, "Niĩ ndĩrahaco, I am the best seller. Nĩ niĩ nyendagia nguo iria theru mũno." Niĩ no gũciendia. Niĩ no gũciendia. Biacara ĩhana atĩa? Biacara no gũtherema. Wona uga ũguo, noguo Ngai nake akũhingũra mĩrango ya gũtherema. Ũguo gũtonga ti kũũru. Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ wega, tondũ andũ aingĩ makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, "Maina nĩ atĩ ũreka no gũtindĩka." No gũtindĩka. No kwĩyũmia. No kwĩyũmia. Ũgatuĩka rũkũ nĩ ũrĩa wĩyũmirie. Thank you, thank you mũno makĩria, mũthuri ti wa Ciũri. Tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ mwaka ũyũ rĩ, ũrona mwaka ũyũ ũhana atĩa ũhoro wĩgiĩ wonjoria, ũhoro wĩgiĩ mabiacara? Ũrona haha tũrĩ, ũrona maũndũ maikarĩte atĩa? Kwĩna mwĩhoko? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, bwana Maina na thikĩrĩria itũ, twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ kũgĩa na thirikari responsible. Tũrĩ kũra, niĩ nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ mũno, ndiũĩ harĩ mabũrũri maingĩ itathiĩte. No ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Na nĩkĩo gũtonga nĩ kwega, tondũ ũngiumagara ũtarĩ kĩndũ. Ndũngiuma ũtarĩ kĩndũ. Bũrũri wa Kenya, we are the biggest economy in East Africa, thĩinĩ wa Africa. Rĩu hakuhĩ tũhũre Nigeria makobi nĩ ũrĩa tũthire. Nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩkĩrĩte mbeca thĩinĩ wa infrastructure? Rĩu ũngĩthiĩ airport, harĩ bara irakwo cia ngoroba iretwo the express highway. Bara ĩyo ũriũkaga, ũriumaga airport ũgakinya Nairobi na ndagĩka 18 kana 20. Nona gũtirĩ gũte mathaa. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bara ĩno ĩrakwo ĩrekeire Marũa, ĩkũhingũra mabiacara atĩ waiga mbucarĩ yaku hau, waiga nyama tara maiga nyama harĩa keno andũ no kũingĩra makĩrĩaga nyama. Ũguo biacara nĩ igwĩka atĩa? Nĩ ikũhomoka. Ũthiĩ nyamũ ĩretwo Mau Mau Road, nayo nĩ kũhingũra mabara. Na njoambe njokerie thirikari ngatho, thirikari ya Uhuru Kenyatta, nĩ ũndũ wa infrastructure, na mũno mũno njokerie baba witũ Mwai wa Kibaki nĩ gũkorwo na kĩoneki gĩtagwo Vision 2030. Oh, yes. Tondũ rĩrĩa thirikari rĩu ĩra implement nĩ Vision 2030, ũthiĩ ũhoro wa LAPSSET, nĩ mũkũragia ũhoro ũcio na engineer haha. Njuge atĩ angĩkorwo thirikari ĩrekĩra mabilioni thĩinĩ wa infrastructure, wewe wĩ hau ũrathikĩrĩria, thiĩ ũgũre gĩtĩ gĩtagwo thinking seat. Ũthiĩ wĩcirie, ũrege gũ complain. Kĩu gĩtĩ gĩa thinking seat, Thinking seat. Ũgaikaraga hau kĩroko ũgeciria nĩkĩ ingĩka thĩinĩ wa mabarabara maya marakwo nĩ thirikari, infrastructure. No hingũre kabiacara, no hingũre mũkawa. Ta rĩu mũthenya ũngĩ, Maina rĩ, tũrathire Kitengela, tũrona Kitengela no andũ maraka. Ona okorwo twĩna project kũu, family 30,000 families iraikara Kitengela, no rĩro ĩra Nairobi. No wathiĩ Kitengela gũtirĩ handũ mwana angĩthiĩ atubĩre, mwana angĩthiĩ aho akene, mũciari angĩthiĩ akene. Kĩrĩa kĩingĩ mũno Kitengela nĩ mabaa. Tũrathiĩ hau tũrahingũra mũkawa mũnene mũno wĩtagwo GMC Place, ũrĩ in a 8 acre development. Turaka the biggest swimming pool in Nairobi today, na nĩ hot, nĩ heated swimming pool. Turaka hall, the biggest hall in Kajiado. On a Sunday we host 1,000 people on a Sunday. Na kĩoneki gitũ kwandĩka andũ rĩ, tũrandĩka andũ 100 hau. Nĩkĩ kĩratũmire tũthiĩ Kitengela tũhingũre GMC Place? Tondũ thirikari nĩ yakĩte bara. Ũguo wĩ harĩa we ũhana entrepreneur, na ĩkorwo ndũrĩ na idea entrepreneur, no njuge ũkuhĩrĩrie entrepreneurs, get a mentor, mũndũ wa kũmentor kũhũra biacara, tondũ biacara maugaga success can be copied, atĩ ũhoro wa gũsucceed no ũkobie. Ũngĩkora George Wahiru ĩkaga, no ũgũtonga. Gũtirĩ kĩũria. Gũtirĩ thiri ĩngĩ. Gũtirĩ thiri ĩngĩ. Ũrie George Wahiru atĩrĩ, ũkĩra thaa cigana? Andũ aku rĩ, ũkĩandĩka andũ rĩ, wandĩkaga andũ anyue kana wandĩkaga talent? Tarĩu tũkĩandĩka andũ twandĩkaga talent. Ona korwo nĩ witũ. Ti kwĩra gwatĩ No, ũyũ wa gwitũ ũngĩuga Optiven, kũrĩ Karenjini, kũrĩ Njaruo, kũrĩ Baruhia. Ũguo nyũmĩrĩrie andũ aitũ a me hau atĩ reke twĩcirie, reke tuge atĩrĩ, nĩ biacara kĩu ingĩhũra, tiga gũkobia andũ, tondũ gũkobia gũtigunaga. Gĩtũmi kĩronaga andũ ta Safaricom magĩthondeka 1 billion, angĩ ndikũgweta rĩtwa rĩngĩ, marathondeka loss, tondũ nĩ ũndũ wa innovation. I quote Bob Collymore, augire atĩ nĩ andũ a media, nĩkĩ kĩratũma kambuni ĩno yaku ĩthondeke mbeca? Akiuga namba ithatũ, na wa mbere partnership, wa kerĩ kũheana, wa gatatũ innovation. We entrepreneur wĩ hau, if you are able to innovate, to think, we can make it, we can make this country better, because the government imeshaweka nini? Infrastructure. Tondũ thirikari ndĩrakũrehera mbeca. Ĩ, haca. Ũtakĩrĩ mũkũrũ, ũtakĩrĩ na 70 years, thirikari nĩ ũkũhe environment ya kũruta wĩra. Na mena njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũkũruta atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ aigithie kahora kahora harĩ formula hũthagĩra? Na no share this formula. Reke tũcokererie nayo. Nĩke tũcokererie nayo ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo agĩsave kĩndũ kĩrĩa kĩnini arona, na ũrĩa angĩhota gũkorwo akĩyaka. Twambe tũikĩrie, nĩ tuongerwo ndagĩka ingĩ 15. Kwanza nĩ ngwĩciria ndereti ĩyo nĩ yacika mũno makĩria. Mũndũ nĩ ethe gatĩ aikare thĩ, ambie gwĩciria, eurie nĩ atĩa ingĩka. Thengiũ mũno makĩria. Na wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ gwakirwo na andũ maratinda makĩnegena rĩ, nĩ tondũ tũratinda tũkĩrwo ũrĩa thirikari ĩkĩte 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 rĩ, nĩ atĩa ũngĩka na maũndũ macio thirikari ĩkĩte? Nĩ atĩa ũngĩka na barabara ĩyo ĩrahĩtũkĩire hau? Na githĩ tũigaga container hau na ambĩrĩria gwĩka kaũndũ? Ũguo nĩguo tũrerwo. Haya, tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na tũgĩcokereria. Ndĩracokereria na mũgeni, ti mũgeni, nĩ mũhotani. Ndĩracokereria na mũhotani wa ciringi 50,000 harĩa ha Jaza Jaza. Nĩ paybill number 883, account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩguo kũnengere ciringi 50,000. Paybill number 883, account name nĩ kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, wĩhotane ciringi 50,000. Ngĩcokereria ndĩroka ngĩethaga mũhotani. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme Kameme TV. Gũkũ nĩkuo mũciĩ wa kĩgoco. Kĩroto wĩnakĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Ĩrĩire kĩroto gĩthĩna. Yatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra kĩgoco live band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma akwĩgekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi. Rĩu yaingĩra mũgutho-inĩ ũguo rĩ, rĩu nĩ kwendia kũhana njaga na ndarenda kwanĩrĩra. Hui, ũrĩa kũmĩnyita. Agathiĩ agacokora njagathi ĩyo, akagũthĩra ibati igũrũ, ĩkaingĩra ĩngĩ mwena ũyũ. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na waya mana rĩ, morotaga mũhuko wakwa. Nira ngĩmenyaga marauga atĩrĩrĩ, ũyũ mũthuri e mbia akarora hamwe. Njũng'wa ya mũthee kĩhenjo Jumatatũ nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, thank you, thank you muno makiria. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũthuri ti George Waciũri na nĩ anjaka mũno makĩria. Ona ndĩraigua nĩ ũgũthiĩ na mbere, o gũthiĩ na mbere na nga nĩ ngũmwetha nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga makĩria, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũigithia nĩ ũhoro tũthumbũrĩte mũno na ithuĩ nĩ tũraremwo ũrĩa tũgwĩka. No mbere nene nyambe nengerane ciringi ngiri mĩrongo ĩtano. Ngũkwĩrĩte wĩke atĩa? Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 800 83 83 800 83 83 account name, ngũkwĩrĩte wendeke kiugo Jaza, ngũhe ciringi ngiri mĩrongo ĩtano wagĩria na igana. Mũhotani nũ? Aretwo Ann Wambui Kamau, namba yake nĩ 0791 639. Wambui, kwerwo atĩa? Kwagĩrĩte mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ kũu kwagĩra ũguo? Gũkũ buraĩ gũtirĩ na ona hanini, kwagĩrĩte gũgakĩra. Haya, buraĩ oro haha kĩanda? Ĩĩ, o haha buraĩ. Nĩ atĩa wĩkaga na hau? Nyendagia mbembe haha ũguo ũkĩthiĩ na Naivasha rĩ, nĩ ndĩrona wanahĩtũkĩra hau. Ĩĩ, nĩ maita maingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ hau ũngĩgoka ũrie Wambui wa mbembe rĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũngĩ no niĩ. Kai, magwĩtaga Wambui wa mbembe? Ĩĩ, rĩu nĩrĩo njũĩkaine gũkũ. Tondũ we nĩ ũgĩciendagia ĩkorwo rĩtwa nĩ rĩu. Nĩ ndĩraciendagia no nĩwakĩmenya nĩ gũthũka thũkĩte. Na twerwo ndũkanarume kaũndũ karĩa ũreka ndũkauge no kũhacwo. Oh yes, nĩ waigua. Oh, nĩ ũrathikĩrĩria wega, nĩ wega. Mũno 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 ndihatũkagwo. Oh yes. Ĩĩ, ni rĩu rĩ, reke njuge ndĩ mwendia ũrĩa mũnene mũno wa mbembe biũ. Ndikĩrĩga kwendia kanyamũ rĩ. Yes. Twakĩrwo harĩa ona mwĩhoko. Nĩ wega, nĩ wakenia mũthuri ũyũ mũrata wakwa na njĩra nene mũno makĩria. Nginya nĩ akũhũrĩra karũĩ nĩ tondũ nĩ watuĩka mũrutwo mũgĩ. Ĩĩ, nĩ biũ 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 biũ. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio akĩrĩ wa gũkũinũka na ngiri mĩrongo ĩtano. Tigai kũnjĩra ũguo mwathani. Ma nĩ ndakwĩra. Ndakwĩra tu. Mwathani Ngai nĩ kĩhĩrĩro kĩa mũndũ Jehova ĩ. Ihinda rĩa mũndũ rĩakinya nĩ rĩakinya, reke ndĩmwĩre. Nĩguo. Niĩ reke ngwĩre njoketie ngatho ngaturia maru harĩa thĩ narĩ korwo nĩ mũranyona manduĩtie maru ngĩra mwathani nĩ wega. Ũkenete mũno? Ngai thengiũ Jehova na thengiũ Kameme wũi mwathani Jehova. Ndiũĩ ngiuga atĩa, ndiũĩ ona ta maka, ndiũĩ ona ciugo cia kũmwĩra mwathani. Oi, thank you, thank you. Harĩa nĩ hanene mũno, nyuma handũ horu biũ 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 biũ. Oi ma, thank you mũno. Nĩndathikĩrĩria tabarĩra ĩyo ngĩraga mwathani ndiraĩta ndikenyarara rĩngĩ na ndikaira kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo. Hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ũguo ndirĩ ona kĩ, ndirĩ ona kĩ, nyuma ona magana mau merĩ njikirie igana igana. Oye. No rĩu nĩndakiona Ngai nĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Wĩ ma nĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Thank you. Ĩ ma thengiũ mũno wĩ mwathani. Oi, nĩ wega Wambui. Reke ũtũmĩrwo mbeca icio na Ngai agĩcirathime na nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta ũtuĩke wa gũtherema. Amen, amen, Ngai arotũra, Ngai atũre, Ngai atũre. Thank you, thank you. Ĩĩ, reke tũtigĩre hau mũtigatũme hutio niĩ ndĩ wa tha nyingĩ oro naniĩ na mwanyona haha na nĩ wega mũno makĩria mbũi-inĩ wainũkia mbeca icio kuma kũrĩa fry onawe thiĩ thimũ-inĩ yaku nĩ ũthiĩ harĩa ha mpesa paybill number nĩ tondũ nĩ ndatigia mũndũ ũmwe wa mũthia ũrĩa ũkũinũkia ciringi 50,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill number wĩkĩre namba ya 800 8383, account name wandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra onawe ciringi 50,000. Noigua mũrutwo wĩna mũrutwo ũmwe wanyita mũno. Hena mũrutwo ũmwe rĩu na ingĩ inũka. Ehe. Hena mũndũ wathoma kĩndũ. Oh yes. Oiga nĩ nĩwe mwendia ũrĩa mũnene mũno mũno wa mbembe Ĩĩ. thĩinĩ wa Naivasha. I like Na that. andũ angĩ matiĩtĩkagĩra atĩ gũtirĩ niĩ no kũhacũ. Ĩĩ, no kũhacũ. Ũhacũraga kĩ? Kwĩira. Ĩĩ. Kwĩmena. Yes. Rĩu ona weira wemena, ona environment noguo ĩkũmenaga. No wona weihũria, environment nayo ĩthiĩ ĩkeihũria ĩgagwetha. Koguo wĩ mũndũ ũguo mbeca nĩ gũcaria ũcaragia. Oh, yes. Tondũ mbeca ihana wendo. Wendo ndũthiaga harĩa hatarĩ wendo. Mbeca itithiaga harĩa itendetwo. Ũngĩaga gũcienda itiũka. Acha. Aha. Aha. Wow, this is powerful. Nĩ ũrangenia mũno. Asante. Anga no ũhote gũkaga maita maingĩ No maingĩ njuke tondũ maingĩ. rĩrĩ wĩra wa entrepreneur, wĩra wa George Wachiuri nĩ gũcenjia meciria ma andũ, tondũ wona andũ macenjia nĩ tũgũcenjia matũra maitũ, tũcenjie kaunti citũ, tũcenjie bũrũri witũ, nĩgetha andũ a Kenya makorwo na motivation, makorwo na hinya, to kwĩmena atĩ hĩndĩ ciothe ũgakompeaga na andũ arĩa me kũndũ kũngĩ, tondũ ithuĩ tũhana andũ a Kenya tũrĩ andũ a kwĩihũria, andũ a kwĩhe hinya. Wona wehe hinya noguo ĩtagwo ta rĩu ũngĩhe hinya wĩ motivated, ona family yaku ĩtuĩkaga motivated. Ndikorwo wathiĩ kũndũ ũkaingĩra nyũmba ũkona ciana cina heho, ũngĩra kũndũ ciana cina heho, ithe wao kana nyina wao ona ena heho. Ta we mũciari waingĩra nyũmba wĩ maina, waingĩra kũu no nginya wamenye we nĩwe president. Oh, yeah. Wonetie kĩratũ akwĩra, ah, Oh, onakorwo yes. na mbeca gĩkĩ kĩratũ no nginya ngũgũrĩre. Akamenya we ndwagaga. Ũkeihũria, wona weihũria noguo ũattractaga the good tidings, the good things, yes. Nginya mwana akaugaga, naenda kuambia baba. Eh, baba. Hiyo najua ataninunulia. Ataninunulia. No he mũndũ ũngĩ ugaga baba. Eh. Rĩu ĩyo ĩyo nĩ hatari. Ĩyo nĩ hatari. Thank you, thank you mũno makĩria. Tereke nĩ tondũ ndĩramenya mathaa makwa no magũthi mainĩkĩrĩirie ĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩsave atĩa? Tondũ rĩngĩ rĩ he mũndũ ũratwĩrorera na andũ nĩ matiganĩte. Kwĩ mũndũ ũratwĩrorera thaa ici arathũkũma ta ciringi 500 mũthenya, aroiga atĩrĩrĩ, ici ndingĩsave tondũ na itiranjigana, reke ngathũkũma 2000 nĩ ngambia kũiga. He mũndũ ũngĩ ũrona 10,000 ta maina maina nake rĩ aroiga atĩrĩrĩ, 10,000 rĩ, nyũmba yakwa nĩ ya 6000, 2000 hũthagĩra fare-inĩ, ndĩrasave kĩ? Mũndũ ngahũthia, mũndũ agĩrĩirwo kwambĩrĩria atĩa na wagĩrĩirwo kwambĩrĩria ha na nĩ mũtaratara ũrĩkũ, nĩ handabu nĩ kĩĩ kĩngĩtũheithia handabu? Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbeca nini. Wĩra wakwa wa mbere, bwana Maina na mũthikĩrĩria, ndarĩhagwo 3000. 3000. 3000. Ndĩna kanyũmba ndarĩ harĩa Pangani, ndahetwo kanini mũno kaigana gakĩoro. Aya, nĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo ũraheo 3000? Nairobi 3000, ndaheo 3000 na no ndĩinũka ũguo. Wa mbere ndĩingĩraga matatũ, ndathiaga magũrũ kinya Pangani. Okorwo nĩ kũrĩa ndũkĩra gĩthandi kĩnene wĩgerekie na 3000 bado no ndacibaga kanyamũ onokorwo nĩ ciringi 50 harĩ formula hũthagĩra, no nyende andũ mamĩhũthĩre na nĩrute wĩra harĩ niĩ hana George Wachiuri, na formula ĩtagwo 10 10 10 10 70. 10 10 10 70. 10% wambe ũnengere mwene tithe. Tithe. Kũrĩa ũthiaga kanitha, thiĩ ũtware 10% ĩyo. Angĩkorwo ndũrahota kũmĩtwara, ĩkĩra standing order igathiĩ kanitha na ndũkamĩondĩti, ndũkuge mũhunjia aragũrire Prado, ũcio ti wĩra waku. We nĩ wa taithi, tondũ wa taithi noguo irathimo nacio ciũkaga. The other 10% nĩ kũhithia. Nĩguo 10% ĩno thiĩ ũige handũ. Nĩ kũigithia rĩu. Kũigithia. Thiĩ ũmĩhithe handũ. No ũmĩhithe fixed account, no ũmĩkĩre sacco, no ũmĩkĩre makamu maya manene metagwo Britam, wĩkĩre hau. Ĩyo nĩ 10%. The other 10%, oh yes, rĩu no nginya wĩmenyere uge atĩrĩrĩ, kũrĩ mũthenya ũkaga mũru. Iga insurance, thiĩ ũrĩhe insurance. To kũigithia gũkũ to ti No. ũndũ Thiĩ ũige ka insurance gaku atĩ kũngĩgoka nĩ warwara, insurance ĩyo nĩ gũkũrĩhĩra thibitarĩ, nĩ gũkũhe tũbeca twa gũgũsurvivithia, nĩgetha rĩu ũtigwo na 70%. Rĩu 70% ĩno hau nĩho ũkaga Optiven, ũkamoria mwĩna indo, indo ciĩkũ? Ndakora indo ciĩ Gĩtengera, indo cia Man Ridge, indo ciĩ kũrĩa Garden of Joy. Ũka invest Oh, 70% ĩno ndwĩkĩra gathuti gaka ka George Waciũri, Oh, yeah. ĩno ũgũre gatai na ũrĩhe ciana bithi na formula ĩyo, kana ũrani 500 kana ũrani 1000, kwendaga o self discipline atĩ mbeca icio kũrĩ andũ kũrĩ andũ manjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndũkandĩhe mbeca, wandĩha no ngũhũthĩra 10% ĩno rĩ, ingĩra Optiven Sacco, 10% ĩno rĩ, njĩkĩra ona angĩkorwo ndũrĩ na discipline ĩyo rĩ, ĩrĩa mũndũ agũteithie metaga accountability partner, ona mũtumia aku no agũteithia kwĩra atĩrĩrĩ, warĩhwo mũcara rĩ, twarĩkanĩire 10% iria gehana, nĩ wĩkĩte ũguo, akũririkania. Na wona wagĩa na self discipline, I can tell you, ũkĩnina mĩaka 5 kana ũrĩhagwo 10,000, ũgakorwo wĩna difference nene mũno, tondũ menye waigithia harĩa 10% rĩ ciaciarana rĩ, nĩ ugaga atĩrĩrĩ, rĩu no nyende kũgũra gwĩka deposit ya kanyũmba. Rĩu niĩ, bwana Maina, ndĩ mwanake mũnini, ndarutĩra Kakuma refugee camp, ndarehagwo 45,000, na ngĩrĩhwo 45,000 rĩ, niĩ tondũ ndaretwo na thĩna ndauga, Rĩu hĩndĩ wĩ mwanake. Ĩ, ndĩ mwanake, no nginya ngagĩa nyũmba yakwa. Niĩ ndathire Komarok kũrora nyũmba iria irendio, tũgĩthiĩ na mwanake ũngĩ warĩ mũrata wakwa mũndũ wetagwo Ochieng. Twathiĩ rĩ, akĩnjĩra, "We George, gũkũ nĩ kwaraia mũno, kwanja jamu ya mũtindwa gũkũ rĩinũkaga atĩa? Nyũmba ciendagio 1.9 million." Niĩ ngĩmwĩra, niĩ ona ĩkorwo nyũmba ciikũ nĩ ngũrĩha deposit. Gũtirĩ kũraihu mũciĩ. Ngĩteng'era kũrĩa HF, ngĩamba gũthekererwo, ngĩrwo, "Kĩmwana, nĩ wĩ mortgage nĩ mbeca cigana? We ũraheo 45, irutwo igoti ciũke 30, mortgage alone ya 1.9 nĩ 32,000, nĩ ũkũhota kũrĩha?" Ai, ngĩmera, "Aca, nĩ ndutaga kawĩra, twĩra tũngĩhianĩhia twĩra tũrĩkũ." Ngĩkĩmera, ngĩkĩheo mortgage thutha wa mĩaka 3, tondũ ndĩna discipline ya kũrĩha mortgage. Kũrĩa mũnene angĩokire arĩ mũthũngũ, ndamwĩraga, "Yes sir." Yes, Ona sir. ngĩanjie ndĩhure iratũ, nĩ ngĩacihurire, tondũ naki ndĩna commitment na njĩre athikĩrĩria aitũ. Ũtware tũbeca harĩa wĩkomĩtire. Etha commitment, nigetha commitment ĩyo rĩ, okorwo nĩwe Maina wĩ gũkũ rĩ, mũndũ ũcio agwĩta onakorwo nĩ thinacara wĩ haha, thinacara ĩtigarĩtie, no ũtarĩ na commitment, I can tell you, ũrĩũkĩraga ũcereirwo, ũgokĩra thaa 2, ũgokĩra thaa 3, tondũ wĩna commitment. Ũguo we wĩ harĩa, kana wendagia mĩtumba, kana wendagia mbembe ta wa mbũi, tũbeca tũu ũthũkũmaga o mũthenya, tũige handũ, anjia kũigithia, anjia kũ-invest. Wanjia wa invest, mĩaka 5 ĩgĩthira, andũ makoragia, "Wagire nyũmba atĩa?" Rĩu he mũteja witũ wĩtagwo madam wĩtagia mĩtumba kũrĩa Gĩkomba, okire kĩnjĩra, "Niĩ George rĩ, niĩ ndingĩhota kũ-invest, I can only afford 5,000 wiki." Ah, ngĩmwĩra, "Oka oya property." 5,000 wiki. Arĩhaga o Friday ngiri icio 5. Ona atũma na Mpesa. Ũmũthĩ as we talk, that lady ena property inyanya Optiven, tondũ nake anjĩrire commitment ĩyo rĩ yatũmire ũkagĩre tene agathiĩ Gĩkomba, arĩa angĩ magĩũka rĩ, endirie tene na inũka. Ũguo no njũrie andũ aitũ atĩrĩrĩ, identify commitment ĩyo, ũmĩrũmĩrĩre, na nĩyo ĩragwo atĩrĩrĩ, the bigger the vision, the bigger the commitment. Na wona na commitment, ũrethaga andũ ta Maina, ũkamera atĩrĩrĩ, "Nĩ nyendagia mbembe," ũga supply. Rĩu waheo mbeca icio rĩ, ambe atware 10% kũrĩa thiaga kanitha, 10% aigithie, icio ingĩ neke atĩa? Nĩ ahũthĩre na agĩe na kĩoneki kĩnene. Rĩu anjie kwĩciria atĩrĩrĩ, biacara ĩno yakwa ya mbembe rĩ, to kwendia Naivasha, no hote kũhingũra Facebook, rĩu nyendagie na makonia, ngetha andũ ta GMC Place arĩa gĩtengera, ngamendagiria mbembe na makonia, e advertise, arie na andũ harĩ kĩndũ gĩtagwo network brilliance, andũ arĩa ũra network nao, nĩguo biacara ikũraga. Aha. Hey, thank you, thank you mũno makĩria. Niĩ na rĩu nĩ ngegire, na nĩ wega, nĩ tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Nĩ tondũ reke ngwĩre, mũthuri ti wa ciũri. Andũ rĩmwe nĩ meciragia andũ arĩa mararĩrio nĩ andũ acio marendia ndũma harĩa gĩcagi. No ica ikuhĩ nĩ ũiguĩte nginya ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna, andũ anene, mũndũ ũronaga ciringi 50,000, no tũgekora nĩ twaremirwo nĩ kũigithia, nĩ tondũ nginya nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, rũciũ ngakĩona ingĩ. Ta rĩu thaa ici ũngĩnjĩra ũhoro wa kũigithia, ngakora atĩ mũico wa mweri rĩ, ũgĩtigĩtie thikũ cigana ũna ngakĩheo kanyamũ, ũgakora nĩ tũrahũthĩra icio ciothe. Koguo tũtirarĩria tu o andũ arĩa me harĩa thĩ, tũrarĩria nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, mamenye ũrĩa mekũigithia. Na ũhoro wĩgiĩ taithi, kũrĩ andũ monaga tarĩ mbeca marate. Reke njuge atĩ taithi rĩ, ta rĩu kĩra mũndũ mũthiri arĩ mũtongu mũtagwo Abraham, athire handũ akĩrwo atĩrĩrĩ, akiuga nĩendaga handũ ha gũthikwo, ĩ ahoe kawanja ga gũthikwo. Ai, mũndũ akĩmũhe, akĩmwĩra, "Aca, niĩ ndikwenda kĩndũ gĩa kũheo, ngwenda kũgũra broti ĩno harĩa ngathikwo na jamii yakwa." Na ona agũra rĩ, agĩthiĩ kũmũndũ wĩtagwo Melchizedek, akĩrĩha taithi. Ũguo taithi ti hĩndĩ yanjia. Abraham nĩarĩhire taithi, Isaac akĩrĩha taithi, na nĩ tondũ ndĩ mũrĩhi wa taithi rĩ, no heane testimonies ũrĩa kũhanĩte thutha wa kũpatana na mwathani, tondũ wapatana na Ngai maino, wambe ũmenye Ngai rĩ nĩ ũkũhete muoyo. Yani ndũkiumire energy wagĩũka, energy ĩyo nĩũrĩhire. Aca. Ndũngĩenda kũmenya ũrĩa Ngai agwĩkaga rĩ, thiĩ Nairobi Hospital wĩkĩrwo oxygen, twanjie gwĩka maharambĩ WhatsApp. Mbirũ nĩ 5 million. No tũririkanaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩ na hinya ndwapartnerire, ndũnapartner na wĩra wa Ngai. Na kũrĩ andũ mugaga atĩ niĩ ndirĩ mũkristo, onokorwo ndũkĩrĩha taithi ĩyo rĩ, ndũgĩthiĩ wĩke the act of mercy ta Mother Teresa, ũthiĩ kũrĩa macinani ũteithie andũ, woe andũ Yes, arĩa mena mathĩna. Mena mathĩna. Mabataro. Haya, tũigithie taithi 10%, ũigithie 10%, 10% nĩ insurance na 70% wĩke ũrĩa ũkwenda nayo. Wĩjibijari. No rĩu rĩ, ha, he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ no ende gũkorwo he kaũndũ kangĩ, no thaa ici nderwo tũikĩrie nĩ tondũ wa mahinda. No nyende ũkĩhutie briefly ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa rĩngĩ mũndũ akoragwo akĩenda kwambia kabiacara, akarigwo akwambĩrĩria atĩa, ndĩna 70% ici, nĩ ngakĩria ciothe kana no njige kaũndũ kangĩ ga compliment wĩra ũrĩa ta rĩu thaa ici ndĩraruta, tondũ rĩngĩ tũkorwo tũiganĩire mawĩra ma wabici mathira tũgacoka tũgakĩharagana. Reke njuge na njĩra ya ũkuhĩ mũno atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũkwanjia mwaka, korwo na kĩoneki gĩaku, korwo na vision yaku. Vision ĩyo ũmĩ break down, nĩyo ĩtagwo goals, kana ũrĩa ũrenda gwĩka thĩinĩ wa mwaka 2021. Na goal icio rĩ, no ũkorwo na family goals, uge mwaka ũyũ no nginya ndware family yakwa handũ ka holiday, mwaka ũyũ no nginya njige kaũndũ family yakwa. Spiritual goals, no uge atĩrĩ, mwaka ũyũ harĩ Sunday 52 nĩ ngũthiĩ kanitha maita 50. No ũkorwo na self development goal, gwĩkũria, goal ya gwĩkũria, uge o wiki nĩ ndĩthomaga ibuku rĩmwe ta rĩrĩa rĩa Waciũri, wiki ĩyo ĩngĩ ngathoma rĩngĩ How to Start Small and Build an Empire. Ĩyo nĩ goal yaku. Na wona wandĩka goal icio ciothe rĩ, o every month ũka review goal icio ciaku kana nĩ wacivĩte. Na wona wa review rĩ, wanjagia wona gũkũra. Angĩkorwo wĩna goal ya kwanjia biacara, ndũkanjie biacara tondũ George Waciũri nĩ areka real estate. Anjia biacara kũringana na ũndũ ũrĩa wendete, ĩtagwo passion. Yani passion nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩka na energy yaku ũtakwĩ force. Passion nĩ atĩ no ĩke kĩndũ gĩkĩ ona for free, ũtakũrĩhwo. Rĩu biacara yaku ĩngĩtuĩka established out of passion, nĩ tuge wendete design ta ici tũrona gũkũ gwa Kameme, atĩ wĩkaga design kinya nawe wacirora ũgakena, ũkanjia kwĩra Waciũri atĩrĩrĩ, no gwĩkĩre design ya wabici yaku, ũkarĩhwo. Wona weka business out of passion, you succeed. Number two, no nginya establish relationships. Biashara, people buy people, people don't buy products. Andũ matigũra product Optiven tondũ nĩ Optiven. Aca. Magũraga tondũ nĩ moĩ mũndũ, nĩ moĩ Waciũri, nĩ moĩ andũ a Optiven. People buy people. Relationship, atĩ watũngana na mũndũ, mũhe gĩtĩo, kana mũndũ nĩ mũthĩni kana nĩ mũtongu, mũhe gĩtĩo. Build relationship. Andũ arĩa wathomaga nao, wĩũrie atĩrĩ, andũ aya meku amwe me mabengi. Ta rĩu niĩ ndarĩ thĩ mũno rĩ, ndaririkanire mũndũ ũmwe twarĩ na college nake, ngĩririkana hey, ng'ania e bengi, ngiuga ngũthiĩ kũmuona. It's a long story. Story ĩyo ĩ haha. Na ũguo nĩguo ndanire rũni rwakwa rwa mbere rwa 70,000, nĩ kũmenya mũndũ, relationship. Number three, kwanjia biacara yaku, wanjie biacara yaku na kũmasaji customer. Yani customer na kũruma ũkauga, "Yes sir," tondũ customer nĩwe mwandĩki waku. Arĩ na thĩna mũingĩ mũno, igua mũno akiuga arĩ atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ ndikũmwongithia kĩreru." Nĩ ũkũmwongithia tondũ customer nĩ ũkũheaga mbeca, nĩwe ũkũrĩhaga, tondũ customer is the boss. Finally, the culture of authenticity, yani tiga gũtuĩka mũndũ wa maheni wa biacara. Angĩkorwo ndũkũhota gwĩka ũndũ, ndũkarie maheni uga ndikũhota. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kenya tũkorwo na thĩna ũmwe, tũtiũĩ kuga no. Nĩ nyendete andũ a Nigeria mũno tũ mũ Nigeria, a no is a no. No mũndũ wa Kenya, Maina, nĩ ũka kũnyona, reke ngũkorwo na bambĩra rũciũ. If it is a no, it's a no. Rĩu tugaga yes nyingĩ, tukagĩa na ma stress, gũkorwo na mĩcemanio 10. Ta rĩu niĩ angĩkorwo ndikũhota gũka, ngwĩraga ndikũhota gũka tondũ ndikwenda gũkorwo na ndĩkameme ũmũthĩ, rũciũ ndĩkũna, mathaa mangĩ ndĩkũna, nĩ gũteng'era ndĩrateng'era. Gwĩtagwo kwĩbanga. Na we wĩ mũndũ wa biacara, wona webanga, reke ngũmĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, Kenya kwĩna biacara nyingĩ mũno andũ mangĩanjia. Nĩkĩo mbona Maina ũrona andũ a China mahiũire gũkũ, andũ a Jeremani mahiũire gũkũ. Nĩkĩ mareka? Nĩkĩ matangĩanjia biacara icio kũrĩa kwao? Tondũ Kenya kwĩna mĩanya mĩingĩ mũno ya biacara. Rora real estate, rora hospitality, rora ũhoro wa hardwares, rora ũhoro wa counseling, rora ta rĩu andũ aingĩ mũno mareita mũno, mũno. Maragũra kaba makeita. Nĩ tũkwenda counselors, mawĩra mekuo. Tiga gũikara mũciĩ kuga atĩ gũtirĩ wĩra. Thiĩ that thinking seat, andĩka hau. No korwo ndũramenya biũ rĩ, Ethaga Waciũri, ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa mitandao, George Waciũri Facebook. Tamba twĩre ũrĩa mwĩkaga Optiven, nĩ atĩa mwĩkaga na nĩkĩ mwĩ nakĩo thaa ici? Mwĩrorerie angiuga no nyende kwaria na mũtongoria ũcio nĩgetha tũteithanie, nĩ atĩa mwĩkaga? Thĩinĩ wa Optiven tũhana supermarket ya properties. Tũgũraga property, tũkamĩongerera value. Ta rĩu twĩ kũrĩa Kiambu, Kiambu tũrarĩmĩta Amani Ridge. Property ĩyo tũrekĩra kabro, nĩ tũthiũrũkĩte rũthingo rwa ihiga na twekĩra CCTV na security yakorwo ĩrĩ intact. Gate rĩmĩtaga Solomonic gate. Wona woka hau wona gate, ndigwicia kũrĩ gate thĩinĩ wa Kenya gũthakara na kũneneha. Tũgacoka wona waingĩra hau rĩ, kwĩna fountain. Wona maina a drive hau, ũkageithio nĩ fountain ĩtagwo Fountain of Faith. Ĩkanjia gũita maĩ, wahĩtũka ĩgakira. Mũndũ ũngĩ oka ũguo, ĩtagwo Amani Ridge, the place of peace. Wathiĩ Kitengera twĩna Victory Gardens, tũmĩtaga green projects. Kũu twĩkĩte matawa ma solar, tũga pipe maĩ o property o property na maĩ, tũgakũhe house designs, tondũ andũ a Kenya aingĩ mũno matiendaga mortgages, mendaga kwĩyakĩra. Rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Victory Gardens, andũ no gwaka maraka manyũmba ona kwĩna COVID, no mĩako tau kwĩna andũ hakuhĩ 50 maraka kũrĩa Victory Gardens. Okorwo ndũkĩenda Gĩtengera rĩ, tũrĩ kũrĩa kwa Mutua, Gavana Mutua, ĩtagwo the Garden of Joy. Kũu tũpaipĩte maĩ o plot, twekĩra maĩ, twekĩra solar, twekĩra iwanja cia ciana na twĩna ĩka 15 cia picnic na prayer park. An amazing project, andũ maramĩta Karen of Machakos. Wauma hau twĩ kũrĩa Nyĩrĩ, twĩna Nyukie na Optiven. To kwendia tu broti, by the way, tũtiendagia broti, twendagia atĩ twanengera maina broti ĩno, we no gwaka, maĩ me hau, thitima ĩ hau, barabara ciĩ hau. Tũciĩtaga green project. Twacoka tũkera andũ atĩrĩrĩ, wona kwa gwaka tũgĩkagia maitho, tondũ Optiven twĩna campaign tũreta Go Green campaign, go save the planet itũ. Tũgakwĩra mabati marĩa ũrahũthĩra, na ndona ũkĩ-advertise mabati macio, no nginya korwo nĩ ũkũhota kũnyua maĩ. Rĩu twekĩra mabati maya ma import mena tũcuma, wona wanyua nĩ kũrwara, nĩ ũgĩire na cancer, nĩ ũgĩire na kĩ. Ye twĩna mabati local tũngĩhota kũhũthĩra, tũ harvest maĩ macio na tũmĩtaga Go Green. Okorwo nĩ arĩmi, tũkamera atĩrĩrĩ, hũthĩra organic farming. Ĩtagwo Go Green agenda, tondũ no nginya to save our planet. We run Optiven, we are a green company. Oh yes, thank you, thank you mũno makĩria. Nĩ ndĩraingatwo o ihinda ngerwo rĩu nĩ ũguo, mathaa nĩ mathirire, ngaremwo nĩ gũgũtinia. Reke njuge nĩ rĩngĩ tondũ ciakwa. ũrĩa wĩna maũndũ mega. Ndĩrenda Rĩu rĩ, tũngĩkuona kũ? Reke njuge no ũnũmĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook, George Waciuri, na nĩ njĩkaga Facebook every Friday kũmĩrĩria andũ, kũmatara nĩgetha makorwo marĩ andũ a bata matukũ ma thutha. Ndĩna blog ĩtagwo www.georgewachuri.com, no ũthiĩ hau. Ndĩ mwandĩki mũno, ndĩ blogger, nĩ blogger mũno kũmĩrĩria andũ kana kũmahe message ya hope. Okorwo ti ũguo rĩ, tũkĩingĩre YouTube, George Waciuri YouTube. Thiĩ hau ũ like na nĩ tũkwaranĩria nawe. No wabici tũrĩ haha Absa Plaza rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa mũndũ ũretwo COVID. Rĩngĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ, yathiĩ gwathiĩ ĩtagwo corona, yathiĩ gwa itonga ĩtagwo COVID-19. Nĩ ũndũ wa COVID-19 rĩu tũraruta wĩra mũciĩ, no tũrĩ thĩinĩ wa sites. Nĩ wega. Aya, namba ya thimũ nĩ tondũ andũ arĩa magĩkĩenda kwaranĩria na wabici? 0790 300 300. 07 90 300 300. 07, tũracokera rĩngĩ. 0790. 0790. 300 300. 300, nĩ hũthũ mũno, 300 300. Marigwo nĩ ĩyo rĩ, 0724. 0724. 400 500. 400 500. Yes. Andũ nĩ matũthumbũraga na nĩ gũtũthumbũra kwega, tondũ ithuĩ tũmeraga maikare TV-inĩ nĩgetha tũmohĩgie. Rĩu kũrĩ matanyitaga namba, magakiuga nĩ ndĩrenda namba ĩyo. Koguo nĩkĩo ona ngĩandĩka. Na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũgenera. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ngombo, nĩ tondũ thimũ ici nĩ iratũhe mbeca mũno. Mũno, nginya andũ thaa maratuĩka ici na stress. Ĩĩ, ũkona rĩu nderwo atĩrĩ no njoe ngiri 20, ngakena, ngauga reke ngerie kana nĩ ciama, ngekora ndaingĩra mũtego-inĩ. Ngwĩciria tũkaria ũhoro ũcio, wega wa mbeca icio na ũru wacio. Thank you, thank you mũno makĩria. Tũkwaranagĩria na mũthuri ũgwĩtwo Waciũri, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũrĩa Optiven. Nĩ wakĩigua maũndũ matiganĩte, maũndũ mega na maũndũ ma goro megiĩ kũigithia. 10 10 10 70, ambĩrĩria ũguo ũmũthĩ. Ũtinda ũkĩũria atĩ mũhunjia ũyũ nĩ agĩthiĩ na Prado, atĩrĩrĩ, na waruta o 10% rĩ, nĩcio ciagũra Prado? Githĩ gũtikĩrĩ ũngĩ waruta na ndara complain? Nĩkĩ na wĩra Ngai akũrathime. Ndĩrerwo nyume ndige mũcene mũingĩ. Haya, Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta pentatile, pentalong tile, pentabox, pentacurve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga kũringana na ũraihu na makũrehagĩra o harĩa ũrĩ na gũtirĩ marĩhi ma transport, na no ũrĩhe 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku. No ũrĩhe na installment o kahora o kahora, na warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Ndũkĩaranĩrie nao. Na ũmenye ũhoro mwega ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mena wabici njerũ harĩa Penta Business Center, barabara-inĩ ya Rũirũ gũthiĩ Kamĩtĩ. Namba cio cia thimũ nĩ 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Na nĩ na Penta nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya ũkũgita atĩa. Nĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa rũgambi. Mathaa maitũ mathiĩte mũno na mathiĩ tũgĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rũgambi, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga kũrĩa matũra-inĩ. Ndĩna ciringi 50,000 ngũkorwo ngĩheana ngiumĩra harĩa thaa 4 ĩtigĩtie, na ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ M-Pesa-inĩ yaku harĩa paybill, wĩkĩre namba ya 800 83 83 800 83 83, account name wandĩke kiugo Jaza, account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩgĩra na ciringi 50,000 ngĩcokereria. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ harĩa he rũgambi. Thank you.